na no guthi na mbere akihunjagia kiugo gyaku Ngai ni tondu we nike wa muhonokirie kuma gikuini nigetha ature akugocaga na agatuika kiria wendaga agatuika. Family yao Mwathani no twamirigita na thakame ya Jesu Kristo ati gutiri gwati ungi ukumakora thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Tukahoya Ngai utuike wa kumatungatira na kumeka wega kuma riu nginya tene na tene. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa wĩtĩkio twahoya twetĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. You are blessed. Amen. We thank God for you, Wycliffe. Na rĩu ihinda rĩrĩ evangelism team. Evangelism team. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Did
Umode Umada Kikoro Newetukania Uyeyambura Tao Bakoroha Nisonye Soka Koira Yaderu Nidega Tuanari Yagora Nerio Chapena Damaki Nariri Waide Uyeyambura Tao Bakoroha Nisonye Soka Koira Yaderu Nidega Tuanari Yagora Nerio Chapena Damaki Nariri Waide Tokenyo basi tuigororeiga Nikoinderia moyo ritakienenya Marikwa maroiga tuigereire Moyo wa motora vile wa Yesu Tokenyo basi tuigororeiga Nikoinderia moyo ritakienenya Uyiyambura tao wakoroha Nisonye soka Koira Yaderu Nidega Tuanari Yagora Nerio Wakano Damaki Nariri Waide Uyeyambura Tao Wakoroha Nisonye soka Koira Yaderu Nidega Tuanari Yagora Nerio Wakano Damaki Nariri Waide. Tukogena idara ya kugoca Ngai kanitha turugame tugie na igoco igere tigagirio ugo tutanogokete. Haleluya. Haya twende. Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania Muhaka ugaruru, enda muhaka ugaruru, kano muhaka
Jesu athiaga ekaga wega. Kũrĩa guothe Jesu athiaga ekaga wega. Kũrĩa guothe Jesu athiaga ekaga wega. Kũrĩa guothe Baba aceraga ekaga wega. Kũrĩa guothe Jesu athiaga ekaga wega. Athiaga kũrora atumia ahonokia. Kũrĩa guothe Jesu athiaga ekaga wega. Athiaga kũrora atumia kanina njukũ. Kũrĩa guothe Jesu athiaga ekaga wega. Athiaga kũrora atumia aonjotora. Kũrĩa guothe Jesu athiaga ekaga wega. Tũkorwo nĩ hitho nawe ũmũthĩ no gwĩkwo wega. Kũrĩa guothe Jesu athiaga ekaga wega. Tũkorwo nĩ hitho nawe ũmũthĩ no gwĩkwo wega. Kũrĩa guothe Jesu athiaga ekaga wega. Guothe wamathiaga ndiekaga wega. Kũrĩa guothe Jesu athiaga ekaga wega. Na iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Kucheza na iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Kuruka na iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Furaha na iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Hallelujah. Amen. Mrs. Moshe to her intimations. Mwathani aheo goci. Ngai akumio. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngima wa Moche. Jesu nĩ Mwathani, mũhonokia wakwa. Rũcinĩ rwega nĩngenete nĩwe nĩ kũhe kanya gaka nĩgetha njũke ndungate thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩake. Nĩ ndĩroya mweke ũyũ nĩgetha ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mũigue mwĩ harĩa Ngai ekwendaga mũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmũgoce twĩ hamwe, tũhoe twĩ hamwe, ona tũigue kiugo twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩngwenda gũkĩra mũndũ ũcio mũrigainie nake mũgeithie no mwĩre welcome in the house of the Lord. No ngoya mweke ũnyite ũgeni ageni arĩa mangĩkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ matũgeneire, no ndĩmorie na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Korwo wĩ hau na wĩ mũgeni tĩkĩra kũrũgama. Ndĩrona ta tũtarĩ na ageni mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngoya mweke ũnyite ũgeni arĩa maratũrorera ng'enda-inĩ ona maigue nĩ manyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Ngai atũrathime twĩ hamwe na amatungatĩre onao. Nĩ kũnyita ũgeni mũhunjia witũ, nĩ ũmwe witũ onakorwo augire ti ũmwe witũ atĩ nĩ athire. Ũrĩa ũmwe witũ George Gĩcũkĩ aratungataga thĩinĩ wa Tumaini District na nĩwe ũgũtũhe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime na agwĩke wega ũgĩtũtungatĩra na ũgĩtwĩra ũrĩa Mwathani akwĩrire ũtwĩre. Rekei tũmũ appreciate. Ngũnyita ũgeni group on duty ta ũrĩa mũrona nĩ evangelism ĩnyitanĩire na praise team. Nĩ matũtungatĩire wega, so far so good. Tũkenete ona kwĩitũrũra no twera Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ twagĩa na ihinda rĩega nginya rĩa mahoya. Na ngamoria na gĩtĩo metĩkĩre kũbangaga onakorwo nĩ mweri rita rĩmwe wa Ngatia tũgoka tũkeitũrũra wa Ngatia kũ. O nĩ amba kuma akinyĩrio riboti ĩyo nĩgetha tũgacanjamũka
na tukahota kurehe mabataro maitu hari Ngai tutari na ihenya inene. Group on duty next Sunday. Namo appreciate evangelism. Tumo appreciate. Group on duty next Sunday ne district ya Bethlehem. District fellowships. District Shito igacemania tao. Muthenya wa Wednesday twina Shalom. Magacemania kwa Grace wa Kioro. Ikara Karura Shauri Moyo. Magacemania thaa 11. Neema ne kwa Jane wa Jiro. Aikaraga Nyana Plaza 6th floor 5 p.m. Thursday twina Macedonia. Magacemania kwa Mr. and Mrs. Charles Munyere. Aikaraga kura Muthua waka Muthua private hetagwo ha Matharu. Magacemania thaa 10. Emmanuel ni kwa Carol Fore. Aikaraga opposite Ragati Independent Church thaa 11. Friday twina Ebenezer. Magacemania kwa Julia Washeke opposite National Oil petrol station. Ogethie na Muthua mwena wa kuorio plot ya Kibira. Magacemania 4:45 p.m. na members ni marero meharirie ni magathie baby shower. Magakona baby shower ya twins. Koguo meharirie wega. Otugi magacemania kwa Anderito. Aikaraga Morogoro Girls High School. Members magacemania hara 3-in-1 hotel for common transport. Na magacemania thaa 10. Jerusalem matigakorwo na mahoya ma district muthenya wa Friday ni tondu ni magakoma kiate kana mate mokete mathiko ma the rate Mr. Bogo. Jordan magacemania kwa Irene wa Jogu Kariuki thaa 11 tigetie 15. Baraka ni kwa Mr. Kimondo. Aikaraga Cairo opposite police station thaa 11 tigetie 15. Peniel magacemania huko kanitha-ini Guild Hall thaa 11 tigetie 15. Chunem magacemania kwa Catherine Kiama. Aikaraga Kiama Shibi. Magacemania thaa 10:30. Tumaini magacemania AP Chapel thaa 11. Bethlehem iramenyithia ati magakorwo na magacemania muthenya wa Saturday kuria Karatina Market ni undu wa mwe wao John Murimi wa Mwea uria wina pre-wedding na magacemania thaa 8. Matangatho macio mangi arume othe ni maramenyithio uhoro wa gucemania muthenya wa Saturday mweri 14 September 2024 guko kanitha-ini ni thaa 1 ya hwaini ni tondu ni magakorwo na mwaki wa kiririmbi thiini wa muthenya ucio wa Saturday thaa 1 guko kanitha-ini na ni thaa 1 ya hwaini. Groups na district ya igocemania twina group ya mbere ni Women's Guild. Followers arumiriri ya Women's Guild ni megocemania thutha wa service ino o guku kanitha-ini. JPRC ona megocemania haria nja car park na arume othe nao no megocemania haria nja wa wabici cia presbytery. Twina appreciation ya mbere kuma kuri family ya Mary Kingesha. Ni mara appreciate kanitha tondu wa kuma support riria maratigitwo na mamu wao na murama support na indo cianyu ona kumacerera na kumahe messages of condolence na ngatho cia mwanya irathi kuri parish minister wa Karatina Parish, Elder District na Utugi family na ithuothe nitwiritwo ni thengio na makauga Ngai amurathime na mwike wega
nĩ macokeirie kanitha ngatho na bahasha ya 5,000 shillings. Ngatho icio ingĩ irauma kwa family ya Gathe, nao nĩ maracokia ngatho, magacokeria kanitha ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mũramasupport rĩrĩa maratigĩtwo nĩ mwana wao Richard Kamau, na makauga nĩ makenete nĩ support ĩyo mũramaheire, na ngatho cia mwanya makauga ithiĩ kũrĩ Reverend Wilson na church leadership na Baraka district. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ mahetũhete bahasha yao haha ya 2,000 shillings. Twina appreciation ĩngĩ kuma kũrĩ family ya Penina Kabirũ, na nĩ maracokeria kanitha ngatho nĩ tondũ wa support ĩrĩa mũramaheire, ona kũmahe message cia compassion na kũmomĩrĩria, ona kũruta indo cianyu thĩinĩ wa karũgendo kau mararĩ nako kararĩ karitũ, no nĩ mũratuĩkire wa gũkahũthia nĩ tondũ wa ũrĩa maratigirwo nĩ mwana wao, na makauga Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtungatĩre ihinda rĩanyu rĩothe, mũkorwo na success in your life. Nĩ macokerie kanitha ngatho na bahasha ĩno ya 5,000 5,000 shillings, na nĩ thengio nĩ tondũ andũ nĩ mathiĩte makĩmenyaga bata wa gũcokia ngatho, na Ngai nĩ akenaga rĩrĩa twamũcokeria ngatho mahinda me moru ona rĩrĩa me mega, tũgetĩkĩra gũcokagĩria Ngai ngatho. Nĩ ngwanĩrĩra kĩmenyithia gĩa kũhurũka kwa ũmwe wa kanitha ũyũ. Nĩ twĩna kĩeha tũkĩmũmenyithia kũhurũka kwa Meshach Mbogo, nĩ mũthuri wa retired elder Sophia Mbogo. Mahoya nĩ marathiĩ na mbere kwao mũciĩ Gaciũra area o mũthenya thaa 10, no ũmũthĩ mahoya mekwambĩrĩria tene tondũ nĩ Sunday, mekwambĩrĩria thaa 9. Mũthenya wa mathiko nĩ mũthenya wa Friday, na service ya mathiko ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Thutha ũcio ahurũkio gwake mũciĩ harĩa Gaciũra area. Nĩyo mbica ĩyo yake. Ngai ahoreria acio matigĩtwo nĩ mwendwa wao na marathime. Nĩ hau nĩho ngũkinyia matangatho ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai atũrathime na atwĩke wega, tũgĩthiĩ gũthikĩrĩria kiugo gĩake. Amen. Na rĩo ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ciana kũhoerwo, ciana ciothe, aciari arĩa mena ciana marehe, na tũgũtwarwo hau nĩ Elder Wainaina. Ciana ciothe ciũke, na iria inyitĩtwo nĩ manyina mao, na iria ciothe nginya citaroneka, na nĩ ũramenya wĩna mwana nda, ĩtĩkĩrwo nawe gũka nĩgetha tũneane mwana ũcio mbere ya Ngai, nĩgetha akũre wega na agakinya ihinda rĩa kũgarũrũka na ume amenyereirwo nĩ Ngai. Tuna tuothe wale wako na wamepakacha watoto wakuja hapa mbele, alama nyitoto twana mokoke uguo ngetha makiheo nafasi please. Tutania chat school na maetekera kurigisharia ciana na kiana nĩ kĩheo kwĩ Ngai. Hiyo hai I think nĩ hega tũkĩrũgamio harĩa mũndũ akĩrĩ na twambe tũkĩambĩrĩre kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie no gũtũtongoria na Gĩkũyũ mwana ũmwe ũkona kana ũguo kũnyitĩte akone kanyu. There is no problem. Oka nĩ wega kana kau nĩ kanyitĩte kana kangĩ kao na nĩ karenda kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie na Gĩkũyũ. Wĩtagwo atĩa? Dennis Ngacha.
Aciari aku metagwo atia? Rael Nyawira and Samuel Ngacha. Rĩu mbũre wĩtĩkio na Gĩkũyũ. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai the mwenye hinya wothe igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, nĩ ũndũ Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, akĩrutwo kũu hinya wothe, nĩakoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo theru, naguo kuohanĩro kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Ahũrwo rũhĩ. We, tia gũthaka na metha. Coka haha nĩgetha tũhoe rĩu. Moko njera, mikono kwa njera. Moko njera, na upiga maitho tia kũndora. Funga macho sasa tuombe. Nĩ wega Mwathani, tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku, nĩ watũhe mahinda mangĩ Mwathani, tũkũgocithie na ngerenwa iria ũtũhete iharĩ ciana ici ũtũhete. Nĩ twacokia ngatho Mwathani, nĩ tondũ kũrĩ mũthenya twahoire ũtũhe ciana ici na gũkinyanĩria. Ona ningĩ Mwathani, kũrĩ hĩndĩ twakũhoire tũteithie cikũre na ikinya hau ikinyĩte na nĩ wĩkĩte guo. Ona ningĩ tũgĩkũhoya Mwathani atĩ ciana ici nacio cithiĩ macukuru, no ũgĩka ũguo Ngai mwega na mũigua-tha. Ona ningĩ harĩ mwĩcitũ twakũhoire ithiĩ na mbere na levels ingĩ cia ithomo, no ũgĩka ũguo. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Rĩu twakĩenda kũneane ciana ici ciothe moko-inĩ maku, ici Mwathani ciharĩrĩirio nĩ aciari ao, macirehe thĩinĩ wa kĩgongona. Mwathani maririkane no matuge no ũtugi waku, mamenyagĩrĩre, matongoragie, matue kĩndũ kĩa bata gĩa gũtũmĩka nĩwe. Fisha ciao tũkamaciga moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha matũre makwendete na makũgocithagia. Mwathani kĩrĩa magatuĩka nĩwe ũĩ Mwathani, maharĩrĩrio oro tene, magatuĩka andũ ega bũrũri-inĩ ona society, ona ningĩ kanitha-inĩ. Thengiũ nĩ tondũ waciarire Mwathani, ũkĩhete ũgĩthĩki ũcio Mwathani, marathime no meke wega, ona ũmaheage indo Mwathani cia gũtuga ciana ici nacio kũmarera. Ona ningĩ ũkĩrikane arutanire Mwathani nao makĩmathomithagia, ona Mwathani marathimage tondũ matikĩonaga mũcara, no Mwathani matugaga no ũtugi waku. Ngai ndũkanakũreke manoge mũthenya ona ũmwe. Rĩu magĩcoka ciuma gĩikaro ici nĩgetha mathiĩ kũrĩa magũthomithio, Mwathani tũrana hamwe nao. Kũrĩ na aciari angĩ mena ciana tũtihata gũciona cienda-inĩ ciao, twagũthaitha ona ũmamenyerere, ũgitĩre ciana icio Ngai, ũcionekanĩre na ũcitongorie, ona ũciĩgitĩre igĩkũra Mwathani, na rĩrĩa igaciarwo no magatea rĩtwa rĩaku na makwambararie. Angĩ nao Mwathani no marakũhoya ciana, Mwathani nao mahe. Angĩ nao marakũhoya magĩe na families, magĩe na athuri na agĩe na atimia, Mwathani twagũtho nao makinyanĩrie. Mwathani makagĩa na ihinda rĩa gũcokeria ngatho ta ũguo tũreka. Na weka ũguo Mwathani ngumo na gũcina ciaku. Macio Mwathani mangĩ Mwathani tũrema na gũkũmenyithia tũmenya na watũigua thĩinĩ wa Yesu Kristo Mwathani witũ. Amen. This at school. Then mukasome. Nakĩo gĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩ gĩa gũthikĩrĩria mbuku ya Ngai, ithoma ritũ rĩa mbere rĩroima Joshua 24 kũrutia mũhari wa mbere nginya 15 na Lilian. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Marĩtwa nĩ Lilian wa Maina. Nĩ niĩ ngũthoma ithoma rĩa mbere kuma Joshua 24 kuma ka mũhari ka mbere nginya ga 15. Nĩhonokete ngenda Jesu. Tũthome. Nake Joshua agĩcokanĩrĩria mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli o kũu Shekemu. Agĩgĩta athuri a Isiraeli, ona anene ao, ona aciri ao, ona anyabara ao, nao magĩgĩthiĩ makĩrũgama hau mbere ya Ngai. Nake Joshua agĩkĩra andũ acio othe atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli oiga ũũ, tene-rĩ, maithe manyu a Tera, ithe wa Ibrahimu na Nahoru, matũire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũĩ rwa Farati. Nao matungatagĩra ngai ingĩ, niĩ na niĩ ngĩruta ithe wanyu Ibrahimu mũrĩmo ũcio wa rũĩ rũu rwa Farati, ngĩmũcangia bũrũri wothe wa Kanani,
na ngĩingĩhia rũciaro rwake nĩ ũndũ wa kũmũhe Isaka. Nake Isaka akĩmũhe Jakubu na Esau. Nake Esau akĩmũhe kĩrĩma gĩa Seiru egwatĩre gĩtuĩke gĩake. Nao Jakubu hamwe na ciana ciake magĩtherera magĩkinya Misiri. Ngĩcoka ngĩrekia Musa na Harũni, ngĩhũra Misiri na mĩrimũ o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ndekire thĩinĩ wao. Na thutha wa ũguo inyuĩ na inyuĩ ngĩmũruta kũu. Ngĩkĩruta maithe manyu kũu Misiri, na inyuĩ mũgĩgĩkinya iria-inĩ, na wa Misiri makĩrũmĩrĩra maithe manyu na ihenya, mena ngari cia ita, ona andũ mahaicĩte mbarathi o nginya iria itune. Na hĩndĩ ĩrĩa maikaire Jehova agĩgĩkĩra nduma gatagatĩ-inĩ kanyu na Misiri agĩtũma iria rĩu rĩmakorerere, akĩmathika narĩo. Namo maitho manyu makĩonera ũrĩa ndekire kũu Misiri, na mũgĩgĩtũũra kũu werũ-inĩ matukũ maingĩ. Ngĩkĩmũtwara ngĩmũkinyia bũrũri wa Amori, o acio matũire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jorodani. Nao magĩkĩhũrana na inyuĩ, na niĩ ngĩmarekereria ngĩmaneana moko-inĩ manyu. Na inyuĩ mũgĩkĩgwatĩra bũrũri wao ũgĩtuĩka wanyu, na ngĩkĩmanina biũ nĩguo mamweherere. Ningĩ hĩndĩ o ĩyo Baraki mũrũ wa Ziporu mũthamaki wa Moabi akĩarahũka akĩhũrana na Isiraeli, na akĩrekania agĩĩta Balaam mũrũ wa Beori oke amũrume inyuĩ. No rĩrĩ, ndigana kũigua Balaam, na tondũ ũcio agĩkirĩrĩria kũmũrathima. O ũguo nĩguo ndakĩmũhonokirie, ngĩmũruta moko-inĩ make. Na inyuĩ mũgĩkĩringa Jorodani mũgĩgĩkinya Jeriko. Nao andũ a Jeriko makĩhũrana na inyuĩ, nao nĩo Amori na Aperizi na Akanani na Ahiti na Girigashi na Hivi na Jebusi, na niĩ ngĩkĩmarekereria ngĩmaneana moko-inĩ manyu. Ngĩkĩrekia magi mebora mbere yanyu. Magĩkĩingata athamaki acio erĩ a Amori makĩmweherera, ti rũhiũ rwaku rwa njora kana ũta waku ciekire ũndũ ũcio. Ngĩkĩmũhe bũrũri mũtanogeire, mũkĩrutĩra wĩra ona matũũra mũteyakĩire. Na nĩkĩo mũtũire, ona ningĩ-rĩ, mũtũire mũrĩaga maciaro ma mĩgũnda ya mĩthabibũ, ona mĩtamaiyũ ĩrĩa mũtahandire. Tondũ ũcio rĩu wĩtigĩre Jehova mũmũtungatĩre mũtarĩ na ũhinga, mũmũiguĩte oma, na mweherie ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũĩ rwa Farati. Ona Misiri mũtigane nacio, mũtungatagĩre o Jehova. Na rĩu-rĩ, kamũhari ka 15 na nĩko ka mũico. Na rĩu mũngĩkorwo nĩ mũkuona arĩ ũũru gũtungatĩra Jehova, thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra, mũmenye kana nĩ ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũĩ rwa Farati, kana nĩ ngai cia Amori arĩa mũtũranĩtie nao bũrũri wao. No rĩrĩ, ha ũhoro wakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa-rĩ, tũrĩtungatagĩra Jehova. Amen. Praise the Lord, church. Kama naitwa Susan Kanana.
Naitwa Susan Kanana, nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yetu. Tunataka kusoma our second reading from the book of Luke 9 verse 21 to 26. Opu mmepata. Nake akimakania akimatha atiri 21. Nake akimakania akimatha atiri matikere mundu ona umwe uolo ucio. Akiuga atiri muru wa mundu ndari ingo atakona mathina maingi na haregwo ni athuri na athinjiri Ngai. Na aria anene ona andiki marua aragwo na acoke ariokio muthenya wa gatatu. Agicoka akira andu othe atiri mundu wothe angienda kuhikira niarege ona ahoyage o muthenya muti wake wa kwambirwo. Anumagirire nigukorwo mundu wothe wendaga guturia moyo wake ucio nigukorwo akorwo niguo na uria ukoragwo ni moyo wake ni undu wakwa ucio ni akauturia ni undu ri mundu eguna naki angitwatira thi yothe na ate moyo wake mwene kana orwo niguo. 26. Na nigukorwo mundu wothe ungiconoka nenie na aconokere ciugo ciakwa niwe ugaconokerwo ni muru wa mundu riria agoka ari na riri wake mwene na wa ithe ona wa araika na haria atheru. Kiu ni kiugo kia Mwathani. Kanana na Lilian ni guthoma buku ya Ngai wega. Kanitha tukurungama na iguru tuhumburie nyimbo citu new 249 iria njeru 249 neria nguru 191 moyo wakwa ndakuhe. Moyo wakwa ndakuhe utwike igongona mahinda makwa mothe oya makugocie mokona mondakuhe mekage kwenda gwaku ona maguru makwa makirekayo niwe mugambo wakwa naguo uyukie ngukumagie iromo ciakwa nacio ciaragie kiugo giaku yakuhe indo ciakwa iria ciothe ndĩ nacio eciria na moya
kimyoe umithamakagire wendo wakwa ndakuhe umite ngoro thĩinĩ ũthiũkie thĩ wothe ndakwĩhe nginya tene. O rĩngĩ Jehova Ngai nĩ twagũcokeria ngatho mathaa maya ma mĩaraho mũthamaki mũnene twatĩa rĩtwa rĩaku twarĩambararia twarĩrongoria ona twarĩthathaiya gatũrũme ka ũthingu tuga nĩ wagĩrĩire na tuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki wa thamaki na nĩkĩo tũnganĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtheru gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku gũgũcokeria ngatho tũkĩte gũgũthathaiya tũkĩte gũkwambararia mũthamaki tũkĩte gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩko maku manene marĩa ũtwĩkĩire tũkĩte gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwenda oro ũguo tũhũ mwathani ũgatũthura na ũgatũtua arũru rwaku Ngai nĩ twagĩgũcokeria ngatho na twagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke gaka o mũndũ rita rĩake Ngai gĩtĩkĩre kũrathima ngoro citũ ĩtĩkĩra kũrathima meciria maitũ mwathani reke tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai mwega roho waku mũtheru agĩe na ũndũ wa kwaria na ngoro citũ na meciria maitũ nayo mĩbango yothe ya mũcukani nĩ twamĩrega twamĩagithia hinya ona twamĩagithia kĩene twaria roho waku mũtheru atũthamakĩre Ngai ĩtĩkĩra kuoya ithenya rĩaku thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mwathani na nĩgetha ndagĩka iria ciothe tũkũigua kiugo gĩaku Ngai wĩtĩkĩre gũtũrathima na wĩtĩkĩre gũtwĩka wega mwathani reke arĩa arwaru mamũkĩre kũhona kwao Ngai arĩa matarĩ hinya magĩe na hinya mũthamaki mwega arĩa matarĩ na thayũ na arĩa matarĩ na gĩkeno Ngai kũgerera kiugo gĩaku gĩtheru ũmahe thayũ na ũmahe gĩkeno mwathani na wona watũrathima ũguo o mũndũ rita rĩake Jehova no tũgũgũcokeria ngatho na tũtĩe rĩtwa rĩaku nĩ wega rĩu mwathani niĩ ngũtigwo nũngĩ ngĩaria kiugo gĩaku Jehova ndahoya gũtherio na ũndũ wa roho waku mũtheru mwathani na nĩgetha ciugo iria ciothe ngwaria Jehova Ngai cikorwo ciumanĩte na kũrĩ we mwathani nĩ ndagĩgũtĩa na ndakwenda na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo nĩ twahoya ona twacokia ngatho amen tuikare ithĩ amen mwathani agocwo kanitha Bwana asifiwe mũrĩ akenu nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũrathima na kĩheo kĩa muoyo tũramũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũma tũkorwo twĩ matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ ona tukagĩa na gĩtũmi kĩu gĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtwenda na ũndũ ũcio wa kũruta mũriũ wake wa mũmwe Jesu Kristo etĩkĩre gũkua na kwambwo mũtharaba-inĩ nĩgetha na ithuĩ tũkegwatĩra kana tũkagĩa na muoyo ũcio wa tene na tene nĩgetha twĩtwo ciana ciake na nĩgetha tũtuĩke agai a muoyo hamwe nake Bwana asifiwe koguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa itũmi nyingĩ iria Ngai ũcio atwĩkĩire hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kĩmiti wa Gĩcũkĩ na Jesu na niĩ twĩ ndũgũ nĩ tondũ nĩ ahonoketie na niĩ ngagĩkena nĩ tondũ wa rĩtwa rĩakwa kwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo ngĩkoretwo ngĩthiĩ na mbere na gũthingata ũhoro ũcio wa gũtũrania nake matukũ mothe ma muoyo wakwa na nĩgetha twarĩkania nake gũkũ thĩ akahe muoyo ũcio wa tene na tene Bwana asifiwe ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa ngoretwo ngĩthingata nyendete Ngai na ngamũkenera mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa evangelism kana nĩ mũthenya wa nendeni wa gũtambia kiugo kĩa Ngai kuma gũkũ gwitũ gĩthiĩ mabũrũri-inĩ na matũũra-inĩ kũndũ guothe nĩgetha gĩkinyĩre andũ othe na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kamweke kau ta gĩkundi kĩa evangelism tũgĩkorwo twĩna mweke ũcio wa gũtungatĩra Ngai na njĩra ĩyo njuge o ta ũrĩa njugire hĩndĩ ĩrĩa nyuma kiumia-inĩ gĩa gĩthũngũ njĩtagwo Kĩmiti wa Gĩcũkĩ na ndokire gũkũ Karatina mwaka wa 2013 mweri wa gatandatũ nĩguo ndokire gũkũ Karatina na ngagĩkorwo ngĩrutĩra wĩra gũkũ kwa ihinda rĩa kuma hĩndĩ ĩyo o nginyanagia mwaka wa 2024 mwaka ũyũ tũrĩ mweri wa kana nĩguo ndaumire gũkũ na ngĩthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ gwĩtagwo Nyeri Central kũu nĩkuo ngoretwo ngĩrutĩra wĩra nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ transfer ndaheirwo ngĩgĩthiĩ nĩ tondũ mĩaka nayo nĩ yagĩthongangĩte githĩ tiguo rĩu ngoragwo kũrĩa Nyĩrĩ hau guo o ihinda rĩrĩ tũrĩ kana mwaka ũyũ mweri ũcio wa kanana ũrahĩtũkire nĩ ndĩraheirwo transfer ya gũkorwo ngiuma thĩinĩ wa parish ĩno ya Karatina na rĩu ndĩrathiĩ thĩinĩ wa parish ĩtagwo Mĩhũtĩ ĩrĩ kũrĩa gwĩtagwo Mũkũrũ-inĩ Presbytery na kũu rĩu nĩkuo ndĩkoragwo ngĩtungata Ngai
kuma mweri ucio wa kanana nikio ngwirite registrar riu ndi mugeni umuthi njukite hana mugeni tondu ni ndiraheirwo marua officially mweri 18 niguo ndaheirwo marua ma transfer maguthie kuria kanitha-ini wa Mihuti ni tondu Ngai ni arikitie kunjita nduike muthuri wa kanitha. Bwana asifiwe. Ni arikitie kunjita nduike muthuri wa kanitha na ni ndetwo ndiretika na ni njugite otoguo Joshua aroiga kana toguo thimu itu ya muthenya wa umuthi that we will serve the Lord kana uhoro cio waku gati gutungatira Ngai matuku mothe ma muoyo wakwa. Bwana asifiwe sana. Na igongona riu ria gutuika muthuri wa kanitha ligakorwo riri ria Sunday mweri 22 mweri uyu turi wa kenda kuria kanitha-ini wa PCEA Mihuti Church Mihuti Parish kwambiriria thaa 3. Mwathani arogocwo. Na ni undu wa gitumi kiu ndirenda kuoya kamweke gaka tuke to witness mawiko ma Ngai ni tondu uguo niguo Ngai onete kwagiriire. Ndirenda kumucokeria ngatho ni tondu wa ihinda riu riothe ngoretwo hamwe na inyue ngitungatirwo thiini wa kanitha uyu ona ngitungata Ngai thiini wa kanitha uyu ngacokeria Ngai ngatho na nganyiha na njira nene muno ni tondu wa kamweke kau kana ihinda riu riothe tuikaranitie na inyue ni hotete gukorwo tutwaranite na andu aikiro ciothe thiini wa kanitha kuma gikiro giothe gia kanitha gutiri mundu tandatwarana nake ona muingi wa kanitha o wothe o mundu gikiro kiria ngikorwo ari gutiri mundu ono muitari twatungata hamwe nake na ona thiini wa bururi wira uria Ngai ahete ona guo no tukoretwo tutwarithanitie wega amwe magakorwo mabatarite uteithio tugateithania na maundu macio magagiikara wega githe ti horo wa mocio na ngacokeria Ngai ngatho eldo gwitwo Onesimus Maina. Eldo Onesimus niwe wandeithagia mena retired gwitwo Mrs Waithaka na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wanyu ihinda riu riothe twakorirwo na Eldo Maina. In fact hindi yo nirio ndathurirwo ni andu atumaini gutuika dikoni ngikimera ndiekitio hiki no Eldo Maina akinjira ugucabu chini ya maji na hau uguo na ngikoretwo ngitungata ucio haria rungu rwa mai o uria njirire na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wake toima hau ha Eldo Maina niguo our retired elder Mr Jaga na kiokire who is my mentor Elder Jaga agioka thiini wa tumaini tugitwarithagia na kioguo guo atumentete uguo aturiithitie uguo ngacokeria Ngai ngatho ni tondu waku elder ni tondu wa ihinda riu twakorirwo hamwe nawe na ni watutwarire wega ndoima hau elder retired ehera gugioka elder gwitwo Alice wa Mathenge Alice Mathenge ucio nake riu we ni undu wa gukorwo nginya miaka tugitwarana tugiko tutwaranangite uguo ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa elder Alice ucio riu nginya ni twarugamaga muno tukiaria uhoro wa Ngai we uguo maundu maingi ngagicokeria Ngai ngatho ni undu waku ni tondu wa rugendo riu rwa Ngai tutwaranite nawe we ndungata njega na ya magegania. Then after elder Alice hagioka elder Mrs Wang'ombe uri ukoretwo ari elder wakwa nginya muthenya wa umuthi. Mwathani arogocwo. Elder Mrs Wang'ombe nake ni aturiithitie na no aratureithio wega riu wendo ucio gagikorwo wi mwega ngagikena ni guikara rungu rwa elders acio othe na iguru ria maundu mothe ngacokeria Ngai ngatho ni elders othe akanitha wa Karatina ni tondu 95% of them ni ngoretwo na close relationship now taciamani witu ucio na gathimu ni twarangagia muno nake we tutikaraga muno tutaritie evangelist witu ni uturiithagia wega may God rekei tu appreciate ndungata ici cia Ngai ni tondu ni makoretwo marutite wira mwega wa gutwarana nao na wendo ucio wa gutungata na iguru ria maundu mothe ngamacokeria ngatho matianarega ndungate Ngai thiini wa kigongona giki na makiria ya mothe ngacokeria mutungatiri witu Reverend Wilson ngatho nyingi cia magegania ni tondu na kerire okire guku ndari na munyaka munene muno ndi tondu o mundu ni kuri mundu ri okoragwo ari wa mbere gwikirwo kaundu ni ndari wa mbere kurutirwo igongona ni mucungaji ria kunyitithanio kihiko giakwa koguo nako kaundu kau no nditiagira rekei tumuhurire ruhi ari okuri ari ni tondu kau nako kari o kaundu kega naguo kanitha wa Karatina muingi wothe oguo muri ngaigua tu kumucokeria ngatho ni tondu ona wa kundera ona wa kundura ona wa kundua uguo ndi mugatuma parish ya Mihuti mathare ihenya na omaraugaga nga ni kao ga gwiciarira riu ndio iciro cio gutwithania atia. Bwana asifiwe. Koguo ndimucokeirie ngatho ngauga Ngai wa moyo aro murathima na aro mwika wega na ona kungituika ni ngukorwo ngithie thiini wa parish iyo ya Mihuti gutire hindi mukanjita guku kwanyu
ndina kahinda ga guka njage guka mwathani arogocwo ngauga ngai amurathime amwike wega mungikaigwa ni murabatara ndikaga kumwita na inyue ndamwita toguo ndamwita ri ni mugoka na inyue mugagiuka rekei mwihurire inyuothe muigue ni ndamu appreciate na ni ndacokeria ngai ngatho ni tondu wanyu na ndaigua ngenete ni miake tututanitie wira na inyue mugagitura kindu kiega kingionwo gikarute wira wa ngai ngwendaga kuga uguo ni tondu ni wega kuga uguo na ni wega guthie na utheri nigetha mutikae gukaiguaga ndeto icio na kuu kungi mugage ndatwirire ithe tikaba kuga yes herwimbo rwainagwo tene erondajaga na riu angarutinagwo na wakiritu rwimbo rwega rwariho rwainagwo andu moete guoko kumwe iguru uguo rekei twe guoko kwario iguru uguo rwainagwo Jesu ni tugogosha Jesu gaturumeka ngai Jesu thakame yaku itheragia mehia ndakugosha Jesu mwathani gitumi kia ndimugoshe Jesu nikuruta mutondo-ini wa mehia itangĩahotire kwĩruta ndoimwe kana ndutwo nĩ mũrata ũrĩ wakwa Jesu gũkũgoca Jesu gaturumeka ngai thakame yaku itheragia mehia ndakũgoca Jesu mwathani. Kiugo kiria turenda kwaria uhoro wa umuthi kana topic iria twinayo muthenya wa umuthi, it is choosing to serve God kana gutua itua kana gucagura gutungatira ngai. Nayo thimu itu niwe ri thiini wa Joshua 24:15 iria irauga we will serve the Lord kana tugutungatira ngai. Mwathani arogocwo. Kiugo kiu kia ngai twathomerwo na ni twathomerwo wega ni athomi acio. Message ino twinayo muthenya wa umuthi ta evangelism, noyo ni thimu ya evangelism ile twinayo, noyo thimu ya GA thiini wa Joshua 24:15 our GA onayo noyo thimu ile mbali nayo, na koguo tuli thiini wa roho gukorwo tugicea thimu imwe na General Assembly, koguo tugacokeria ngai ngatho ni undu wa undu ucio. Na riu kiugo giki twathomerwo wega muno na turerwo uhoro wa ndungata ya ngai igwitwo Joshua. Na Joshua haha turona akirurungania ciana cia Israeli thiini wa itura rietagwo Shekemu, na hindi no aramacokaniriria thiini wa itura riu rigwitwo Shekemu. Kiugo kia ngai uguo twathomerwo Joshua akigeria, it is kind of gwika kindu gitagwo covenant renewal kana uhoro wa kweruhia mihitwa. Arageria kurehe uhoro wa kweruhia mihitwa gatagati-ini ka ciana cia Israeli na ngai wao. Mwathani arogocwo. Joshua agagiuka akambiriria kumatariria uria ngai kana kuria ngai amarutite, kuria amarutire kuma bururi uria wa Misiri, kuria matangikaga. Na atanambiriria hau aroka akamba akamatariria uhoro wa ndungata ya ngai igwitwo Ibrahimu, uria etirwo ni ngai kana uria athurirwo ni ngai ona atoi ngai ucio. Hindi ria maithe mao atera makoragwo magitungatira kana magitungata ngai cia mihianano, no nake ngai akithurira Ibrahimu kana akioera Ibrahimu akimurehe mukiro uyu ungi wa Kanani. Na hindi ria murehire mukiro ucio wa Kanani, kiugo kia ngai gikauga atiriri, akimwirira uhoro wa kumutua ruriri runene kana wa kumutua mundu munene. Na o hau twathianga ona mbere twero ni kiugo kia ngai ati nake ngai akirathima Ibrahimu na mwana wetagwo Isaka, na arathimwo na Isaka. Twacoka twero nake Isaka ni ageire na ciana igiri igwitwo Joshua igwitwo Jakubu na Esau, na magia ciana icio acio nio maroka kurehe ruriri runene. Tukerwo ciana cia Jakubu uria ciaikurukire kuria Misiri, na riu hau niho message itu irakorwo ikidwell. Kiugo kia ngai gikauga atiriri ati hindi ria mathire kuria bururi wa Misiri, ngai akirekia Musa na akirekia Haroni nigetha athie akamahonokie. Ni tondu kuria Misiri twathoma twaigua kiugo-ini kia ngai uria mageragira menyamariko-ini kana uria matesagwo kana uria monagio ruo. Ni tondu hindi ria mathiete kuo ni tondu wa ndungata ya ngai
yetagwo Juthufu, na Juthufu riria akuire uhoro wa Juthufu ugithira ukiriganira gukigia na mafarawa angi maguka aria matoe Juthufu, na hau niho ciana cia Isiraeli ciaikarire inyamaragio kana itangikaga makiria ma miaka 400 kuria bururi wa Misiri. No Ngai arekia Musa na Haruni nigetha athia kamahonokie. Riu Joshua aroka akamatariria mone uria Ngai ahurire bururi wa Misiri na bururi wa Misiri akigeria kumahonokia. Tukonio nginya akimageria thiini wa iria itune uria maraumwo thutha ni mbuto cia Amisiri, na uria Ngai ekirire nduma nene gatagati-ini kao, na uria Ngai athinikanirie Amisiri acio na waya magikirio mukiro uyu ungi wa rui. Na kiria giatumaga Ngai eke maundu macio mothe, ekaga maundu macio nigetha riria ciana icio cia Isiraeli cikoima bururi wa Misiri ikinye bururi wa Kanani itikanariganirwo ni Ngai wao, itikanariganirwo ni uria Ngai amekeire, itikanariganirwo ni maundu maria Ngai anamagereria, matikanariganirwo ni ruo ruria mariire, matikanariganirwo ni ciama iria Ngai aringire, matikanariganirwo ni maundu maria mega Ngai amekeire. Riu Joshua aroka akimataragiria akimonagia nginya uria megwateire magai mao. Ungithoma chapter 23 aroka akamatariria uhoro wa magai mao na indo iria ciothe meoneire na uria maruire na thamaki aria othe maruaga nao. Na Ngai agacoka Joshua kamera atiriri, riu ni tondu ni murikitie gukinyio mwena uyu ungiri, maithe manyu ri matungatagĩra ngai cia mihianano kana ngai cia Amori, ngai icio nicio mahoyaga. No riu inyuĩ ri itikirai kurekia ngai icio, itikirai gutigana na ngai icio, mwetikire guthura muthenya wa umuthi gutungatagira ngai uria uturaga muoyo, ngai ucio wamuhonokirie kuma Misiri, ngai ucio wamugereirie iria itune, ngai ucio woragire marigithathi a Misiri nigetha inyue muture mwitainwo nake bururi wa Kanani utuike bururi wanyu kiumbe. Bwana asifiwe sana. Ucio niwe ngai uria ndirenda mutunga. Aroka kamera atiriri, no undu umwe uria ndirenda kumumenyithia ni atiriri, angikorwo inyue mutigotungatira ngai ri, angikorwo inyue ni mutuite itua kwaga kurumirira ngai ri, angikorwo inyue ni mugete mutigutwarana na ngai uyu uri, ona mukimenyaga maundu maria mwikeire ri, hakwa nie mwene na nyumba yakwa turitungatagira ngai. Bwana asifiwe sana. Kira kiratuma Joshua auge hakewe mwene noguo niguo tubataire gukorwo tugika. Ni tubataire tukorwo kanitha ithuĩ tugaga ni tũĩ Ngai, ithuĩ tugaga ni twendete Ngai, ithuĩ tugaga ni tutambagia ndumiriri yake, tukiambe ndumiriri ya Ngai kana uhoro wa kwenda Ngai. Joshua aratuthomithia uhoro wa kwambiriria gwitu mucii. Bwana Ngai kuma he mutumia waku urenda wambiririe gutwarana na Ngai kuma hari ciana ciaku. Bwana asifiwe sana. Acio mamenye Ngai nigetha riria riumagara kanitha-ini wona woka guku uguo ndugamite haha njikirite gathuti gaka gatune ka evangelism. Bwana asifiwe sana. Family yakwa mutumia wa utanathie Judea, utanathie Samaria. Joshua arambiriria gwake na nikio he was bold enough akira ciana cia Isiraeli ati inyuo na mungithura kwaga gutungatira Ngai nie hakwa mwene na nyumba yakwa. Bwana asifiwe sana. Ndari hindi angiaririe uhoro wa nyumba atambite kumenya nyumba iyo ni njega. Mwathani arogocwo. Ndari hindi angiaririe uhoro wa mutumia atahunjeirie dada akahonoka. Ndangiagwetire ciana itaiguite kiugo kia Ngai cikaigua kiugo ni kiega. Mwathani arogocwo. Twitikire kwambiriria kuria gwitu mucii nigetha twambiriria kuria gwitu mucii tuoka guku kanitha-ini wangatia ni tukuhota gutambia ndumiriri kuria thoko, ni tukuhota kumitwara kuria njera-ini citu, ni tukuhota gutwara ndumiriri kuria mabururi-ini ni tondu gwitu Jerusalem kiugo ni gikinyite. Bwana asifiwe sana. Nikio Joshua arauga uhoro wa serve the Lord as a person we mwene. Mwathani arogocwo. Ni tondu horo wa gutungatira Ngai it is a choice. Bwana asifiwe sana. Hatithuranagirwo uhoro wa kwenda Ngai gutithuranagirwo. Ndingikwendera kwenda Ngai, ndunginyendera kwenda Ngai, ndingikwendera gutungata Ngai, ndunginyendera gutungata Ngai. We niwe undu ucio ume thiini waku. Praise be the name of the Lord. Undu ucio ume thiini waku. Na nikio Joshua arahimisa andu aya na ithuĩ tondu na ithuĩ twekuo kanitha wa Karatina muthenya wa umuthi twitikire gutwa itua kuma na ngoro-ini citu ati Ngai uyu ni tukumwenda, ati Ngai uyu ni turimutungatagĩra. Wona twambĩrĩria mĩciĩ-inĩ itu nĩma mĩciĩ-inĩ kũu tũroiga kiugo twambĩrĩrie. Wahota gukorwo muthuri ni murebi ahunjĩrio ndangĩigua kindu, wahota gukorwo mutumia na akĩona ndari kindu aiguaga we muthuri wageria kuhunjia gĩtiraingĩra, wahota gukorwo ciana nĩ inyuire. Bwana asifiwe. We ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere na gutungata, thiĩ na mbere na kumera. Mwathani arogocwo. Nĩ tondu ona kumera kiugo kiu kia Ngai, Ngai ũyũ honokanagia
Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa augire nĩ akũhonokia Nuhu, hĩndĩ ĩrĩa augire nĩ agũthara Nuhu, tũtieragwo mũtumia arĩ mwĩtĩkĩrĩku maitho-inĩ ma Ngai. Nuhu nĩwe wetĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ ma Ngai, no nĩ tondũ wa ũthingu wake akihonokerio nginya nyũmba yake. Praise be the name of the Lord. Ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kwaga gũtungatĩra Ngai ati tondũ mũthuri nĩ anyuire. Tungata mũno, Ngai ũcio cenjagia nĩ tondũ ndahiũhana ndaceragĩrwo nĩ akamacenjia. Rĩu kĩũria kĩrĩa tũrorania nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩrĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gũtungatĩra Ngai? When should we serve the Lord? Nĩ ihinda rĩrĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gũtungatĩra Ngai andũ a Karatina? Na hĩndĩ ĩyo ngwĩciragia ũhoro ũcio, twagĩrĩirwo nĩ gũtungata Ngai in and out of season. Mwathani arogocwo. Tutungatĩre Ngai hĩndĩ ĩrĩa mahinda me mega, tutungatĩre Ngai hĩndĩ ĩrĩa mahinda me moru, tutungatĩre Ngai hĩndĩ ĩrĩa twĩnacio, tutungatĩre Ngai hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ. Praise be the name of the Lord. Tutungatĩre Ngai hĩndĩ ĩrĩa biacara ĩrĩ harĩa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tutungatĩre Ngai hĩndĩ ĩrĩa biacara yambĩrĩria gũthiĩ thĩ. Tutungatĩre Ngai ũcio wa igũrũ, tutungatĩre Ngai ũcio wa thĩ, Ngai ũcio wa mĩambato, Ngai ũcio wa mĩikũrũko, Ngai ũcio wa mĩkuri kũrĩa kwaraganu. Bwana asifiwe. In and out of season. Utungatĩre Ngai gũtarĩ gũcagũra mahinda marĩa ũramũtungatĩra. Ndũkamũtungatĩre tondũ nĩ arakũrathimire na wĩra. Ndũgatungatĩre Ngai ati tondũ nĩ arakũheire mwana. Ndũgatungatĩre Ngai. Asifiwe. Tungatĩra Ngai uri no tarĩ. Tungatĩra Ngai akũhete na atakũhete, because our God is a rewarder wa andũ arĩa ehokeku arĩa mamũtungataga na roho. Praise be the name of the Lord. Ngai ũcio rathimanaga ona kwĩnyihia gwaku, agũcũthĩrĩria kono ũyũ. Ndandungataga nĩ tondũ enacio, ndandungataga nĩ tondũ ndarĩ. Ete Ngai acoke arathimwo. Wĩigue rĩu nĩ ambĩrĩria kũgĩa mĩcemanio ĩtathiraga. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrĩ wacemania na mũndũ wa mũthemba ũcio? Nĩ arokaga kanitha hĩndĩ ĩyo atararĩ no arathimwo, rĩu ndaroka. Ngai ũyũ wa Joshua arenda gũtungatĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtararora mahinda, aramũtungata in and out of season. That is point number 1. Point number 2, twagĩrĩirwo nĩ gũtungata Ngai mahinda marĩa marĩ ma gĩkeno. Hĩndĩ ĩrĩa mahinda me mega, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtungata Ngai thĩinĩ wa gĩkeno gitũ. Hĩndĩ ĩrĩa waheo wĩra, goca Ngai mũno. Hĩndĩ ĩrĩa biacara yatherema, goca Ngai mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ciana ciaku ciathoma, goca Ngai mũno. Mũthuri angĩhonoka, goca Ngai mũno. Ũngĩkĩrwo maũndũ mega, nĩ tuona ngatho iracokio haha. Acio rĩu nĩ andũ maracokeria Ngai wao ngatho, nĩ tondũ ona kũgerera maũndũ-inĩ marĩa maragereire, Ngai wao nĩ aramahotanĩire, magacaria gĩkeno, na gĩkeno kĩu makoiga nĩ magũka gũcokeria Ngai ngatho. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa Job kana Ayubu 1 kuma 5 nginya 6, kiugo Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kwarĩ na ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Ayubu. Nayo ndungata ĩno ya Ngai ĩgwĩtwo Ayubu rĩ, arĩ na ariũ wake na arĩ na airĩtu ake. Na airĩtu acio na ariũ ake rĩ, nĩ makoragwo na ihinda o mwaka, nĩ target together kind of, mahinda ma gũthiĩ gũkena, mahinda ma gũthiĩ kũrĩanĩra, mahinda ma gũthiĩ kũnyuanĩra. No ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Ayubu agakorwo na secret ĩmwe, akamenya andũ aya rĩrĩa mararĩa na maranyua na magakena rĩ, hĩndĩ ĩyo marakena ũguo rĩ, kwahoteka gũkorwo nĩ mahĩtĩirie Ngai. Koguo nake Ayubu arutaga wĩra wa gũthiĩ kũrutĩra Ngai magongona, agĩthaithanĩrĩra ciana ciake nĩgetha kũrĩa mangĩkorwo mahĩtĩirie Ngai. Bwana asifiwe. Ngai ũcio amarekere. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo ya gĩkeno ũkorwo ũgĩtungatĩra Ngai. Arĩa magĩkena, Ayubu nake nĩ Ngai wake aratungata, akĩmũhoya Mwathani. Kaũru karĩa ũngĩmona nako rĩ, mehererie. Hĩndĩ ĩrĩa we wĩ mũkenu rĩ, nĩ ũkiriĩtaga time ya gũtungatĩra Ngai ta Ayubu. Bwana asifiwe. Gũkĩrĩ andũ marĩanagĩra marakaire, andũ marĩanagĩra mena gĩkeno. Hĩndĩ ĩyo wĩna gĩkeno nĩ ũkiriĩtaga time ya gũcokeria Ngai ngatho. Na Ngai akoiga atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ Ayubu, ndungata ĩyo ũcio wathurĩte gũtungatĩra Ngai in and out of season. Ngai akauga atĩrĩrĩ, aroria Shaitani atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũhari wa 4 na Ayubu 1:8, nĩ wonete mũndũ wa ndungata yakwa ĩgwĩtwo Ayubu. Mwathani arogocwo. Akamwĩra mũndũ ũcio ũgwĩtwo Ayubu rĩ, nĩ ndungata yakwa, nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke. Hĩndĩ ĩrĩa ũkuga nĩ ũratungatĩra Ngai, no nginya ũkorwo mĩthiĩre yaku ndĩrĩ na ũcuke. Bwana asifiwe sana. Mĩthiĩre yaku ĩgakorwo nĩ mĩthiĩre mĩrũngĩrĩru. Arerwo atĩrĩrĩ, he is a perfect man. For you to serve God, you must be a perfect person. Na agacoka Ngai akoiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ mũthingu. Mwathani arogocwo. You must be an upright person. Mũndũ mũthingu, atĩ ona andũ magũcũthĩrĩria nĩ marona nĩ ma ũrĩa gĩcũkĩ nĩ ndungata ya Ngai, ũrĩa wangatia nĩ ndungata ya Ngai, ũrĩa ũngĩ nĩ ndungata ya Ngai, nĩ tondũ mĩthiĩre yaku nĩ mĩrũngĩrĩru. Na Ngai agacoka akauga atĩrĩrĩ,
ati mundu ucio ri ni athengagirira uru andu aria tugaga ni twendete Ngai ri no nginya tukorwo turi andu marethema uru tukorwo turi andu maraihaniriirie na mehia. Praise be the name of the Lord. Nigetha Ngai ari matuine agakenio ni ithu na agacoka akauga atiriri he fears God. Ni mundu witigirite Ngai. Andu aria marenda gutungatira Ngai Ngai ndangitungatirwo ni andu matamwetigirite Ngai ndangitungatirwo ni andu matamwendete na gwitigira Ngai ti gukaga ocemete oguo ni tondu andu mauga we ndirenda kunegera ni uria nditigirire Ngai uyu. Bwana asifiwe sana. Ni mitugo yaku, ni mithiire yaku, ni mekere yaku ya maundu. Joshua ndangirugama kwaria uhoro wa Ngai uria aritungatagira kwirira andu a Isiraeli ati Ngai uyu ndiramwira turitungatagira ona mwarega kumutungatania na nyumba yakwa niwe turitungatagira. Angikorwo mithiire yake ti mirungiriru, angikorwo ndamwetigirite, you must fear God for you to serve him perfectly. Praise be the name of the Lord. No horo cio wa kwenda Ngai no nginya twende Ngai with unconditional love. Twauga ni turatungata Ngai, when we choose to serve our God we must serve him unconditionally. Tutungatire Ngai gutari kumuhe mikana. Mwathani arogocwo ni kuri andu maheanaga mikana ukaigua riu mundu ni arakwira akorwo ni wenda ngurute gikiro giki ngutware gikiro giki igirira 50,000 haha, akorwo ni urenda kuma haha ngutware haria itikira rehe kina iyo ni mikana ikoragwo ikaniriirwo no ngiaga kuheana ndungiheo. Ngai uyu turerwo tutungatire, Ngai uyu turerwo tucagure tutungate, we must serve him unconditionally. Bwana asifiwe sana. Tumutungatire hindi iria twina ugima wa mwiri ona riria twagurario. Mwathani arogocwo. Hindi iyo maundu matuikarire wega ona hindi iyo maundu matuikarire uru. Ndungata ya Ngai igwitwo Ayubu, kiugo kia Ngai kiugaga mucukani aigua uria Ngai agathiriirie Ayubu agikimwira kai agikwendete o uguo tuhu kai utangikihutia mwiri wake. Na kiugo kia Ngai kiugaga ati o muthenya umwe Ayubu akiurwo na indo ciake ciothe nginya ciana ciake igikua. No ni tondu wendo wa Ayubu kwi Ngai, it was unconditional love. Bwana asifiwe sana. It was not about the money, it was not about possessions, it was not about the wealth that he had, it was not about his family, it was all about God. Ona mutumia wake amwira arume Ngai, amwirire ndangiruma Ngai, angikorwo ni gukua kaba okue wikwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gutari gwikirira Ngai mikana, ndukende Ngai ni tondu ni akuhete, ndukende Ngai ni tondu ni akuimite, mwende ni tondu ni Ngai. Na ari mucie wa matuine acuthiriria wihokeku waku akona tithero, this is my servant who has chosen to serve me well. Bwana asifiwe sana. Na no nginya rekererie kirathimo giake muturire-ine waku aria manatungata Ngai with unconditional love ni amaikurukagiria kirathimo giake gia gutwarana nao. Mwathani arogocwo. Hindi yo wina gikeno kiu kiingi ugatungata Ngai gutari guthangania, ukamutungata ukiinaga ni uhoro mwega na wa gikeno guturanagia na Jesu nakio ni kirathimo kiingi na thayo guturanagia mwena kena nie ture nake ndikonaga mogwati na nie ture nake ikarage moko-ini make. Pointi ya gatatu niri twagiru gutungatira Ngai when uplifted. Kana hindi yo turaigwa twambararitio, kana hindi yo turaigwa turi in our comfort zone, we must serve God. Mwathani arogocwo. Ni hinda ririku mundu iguaga mbararitio, ni hinda ririku mundu iguaga ni akinyire. Ungithoma thiini wa Danieli 1:8 kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ati nake Danieli agitwitua na ngoro yake ati ndagwitukania na irio cia muthamaki kana indo iria ciarĩagwo nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Danieli ni ambararitio riu ndari gikiro gia thi ona kũngĩkorwo nĩ manyitetwo mĩgwate ũyũ wa matuini nĩ mũgwate wa ambararitio. Bwana asifiwe sana. Riu aikaraga thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. Mwathani arogocwo. Hindi yo raigua we harĩa igũrũ mũno, hau ũrona andũ arĩa angĩ ta matangĩkinya. Ĩtĩkĩra gũcagũra gũtungatĩra Ngai ũcio ũragũkinyirie hau. Kĩrĩa kĩanatũma andũ aingĩ marutwo harĩa maraigĩtwo nĩ Ngai marutagwo nĩ tondũ makinya harĩa nĩ mariganagĩrwo nĩ Ngai ũcio ũramatwarire hau. Bwana asifiwe sana. Danieli akĩigua atĩrĩrĩ, maboga marĩa we arĩaga rĩ
Bwana asifiwe. Maito macio mangioneka matari mega ri neragwo rendo arie nigetha agatwarwo mbere ya muthamaki oneke ari kindu kiega. No the arauga atiriri ona tutikwenda miaka iyo iranitwo tukwenda thikũ 10 ni tondu thikũ 10 cia mundu ciagurite gutwarana na Ngai irugite miaka 2. Praise be the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Hindi iyo turauga ni twenda gutungata Ngai tumutungata hindi iyo twambararitio turi kuria iguru nigetha nake Ngai ucio wa kuria iguru atu maintain haria tondu gutire kindu kiuru ta mundu iguru acoka karebanio the. Mwathani arogocwo. Rekei tutungate Ngai hindi iyo turaigua ati Ngai ucio ni atwambararitie tugakiana undu ucio wa kuona atiriri ni turabatara tumutungatire tukofie ndungate yo ya Ngai igwitwo Danieli ucio wachagurire guikara ari muthingu guikara ari mwihokeku guikara ateguthangania guikara tagucenjia njira ya gutwarana na Ngai wake. Iyo niyo ndumiriri ria Joshua arageria kwira andu a Isiraeli uhoro wa gutungatira Ngai. Ona rira muraigua ni muri kuria iguru ni mwarutirwo bururi wa Misiri riu mutire ngombo ringi ni mwakiririo iria-ine itune uhoro wa gikuo ni weheririo thiini wanyu riu natuo tukaitu twa mihianano twa maithe manyu ri ni mugukiremwo ni gutigana natuo. Bwana asifiwe. We tondu Ngai ni agikurathimite na ni ugiukire ri Ngai uyu ni akuhete family ri Ngai uyu ni akuhete kawira ri Ngai uyu ni akuhete ciana ri mwanake uyu mwana uyu ni guthoma urathoma ri we nawe no ugukiremwo ni kumwenda ni ugukiremwo ni kumutungatira kwambarario ri tokuiguaga andu marina kure ona hindi urona maundu maku magithie wega ukoragwo wi haha iguru. Praise be the name of the Lord. Ukoragwo ri iguru hindi uraigua maundu maku maikarite wega uguo ugaikaraga ugitungatira Ngai utakwenda guthangania na hindi wengi turendo tutungatire Ngai ri. It is when we are in tribulations. Mwathani arogocwo. Kana when facing death hindi yo turaigua turi menyamariko-ini hindi yo turaigua twi mitangiko-ini hindi yo turaigua tari guthira turathira kwi hindi wanekora ukaigua riu ni ta gukua urakua kana ona ni ukuire. Mwathani arogocwo. No mathiko matari maratangathwo ni muri mwekora hau inyui. Bwana asifiwe sana. Ukaigua riu no ngirwo ati Ngai uyu no atungatirwo ndungienda kuigua uhoro wake. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu niwe Joshua arario uhoro wake ni tondu Joshua ni kumwionera amwioneire. Mwathani arogocwo. Mari maspai 12 mareketio ni Musa mathie magathigane bururi wa Isiraeli mathie makone bururi ucio Ngai ameragira kana ni bururi wina iria kana ni bururi wina uki kiugo kia Ngai gikoiga atiriri hindi ria mathire kuo na indo iria Ngai amerire mone kana ciekuo moka magioka makiuga ni maindo icio ciothe irerirwo ciekuo no andu a bururi ucio maigana marimu. Mwathani arogocwo. 10 makiuga uguo no Joshua na Caleb makira andu acio atiriri ni maundu macio mothe marerwo niguo no tondu ni Ngai watwiriire ri. Praise be the name of the Lord. Gutiri undu Ngai ucio angeremwo niguo. Ngai ucio marimu macio ni agutwehereria. Mwathani arogocwo. Ngai ucio menya marwe wererwo ikuo tutangitoria ni tugutoria. Ngai ucio turetwo grasshoppers ati tuonekire tuhana ndahi ni mano tuonwo tuhana ndahi maitho-ini ma andu no Ngai ucio utwitite Ngai ucio twiriire kirathimo giake no ari tukinyiria kirathimo-ini giake. We need to choose to serve him faithfully. Bwana asifiwe sana. Gutari kumakio ni ari kumari mwena wa Ngai 10 magithie mwena wao na makigia na kirindi kinene gikumoima thutha no eri magikara mwena wa Ngai na ni tondu wa gitumi kiu gigituma ari othe metikanirie na aya 10 matigana kuona bururi ucio no Joshua na Caleb makirwo ni makawionera ni tondu ona minyamariko-ini maugire magutwarana na Ngai ona hindi ya mathina maugire magutwarana na Ngai na kiugo kia Ngai gikauga ati thiini wa thamaki wa keri 7 ginya 7 ati ni kwari na athuria ciana mari na mangu. Bwana asifiwe sana. Ndenda gukuonia how tribulations ciana tuma mundu aigue ahinyirirekeire no na hindi yo hinyirirekeire continue serving God. Bwana thani agocwo. Andu acio ana mari na mangu kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ati naguo bururi ugikorwo wina ngaragu ugikorwo gutire na kindu kingirio kana kindu kinginyuo no munabii wa Ngai ni arathite ati rucio mabaota maya ati ni gukagia na buthi ni gukagia na indo cia kuria na cia kunyua no ria waikaragia murango haria kana muthigari uria warangagira murango akigia no ndu wa gutetia undu ucio akirwo ni ukeyonera undu ucio no ndukaria irio icio. Mwathani arogocwo. Andu aya ana mari na mangu makira na atiriri wona twaikara haha ri guku gutire na irio ni tugukua. Mwathani arogocwo. Na wona twaima tuthie kuria kwa kambe ya Samaria ri kou kwina maundu meri mangikika no tuhonokio na no turagwo tungikihonokio ri kaba gukua tuthiite. Praise be the name of the Lord. Na angikorwo no tuhonokio ri ni kaba tuhonokio tuthiite. Bwana asifiwe sana. Hindi oraigwa uri hatikaini hindi oraigwa ni gukua urakua hindi oraigwa ndungihota aya mena mangu ona maigitwo na kuunja they were not recognized. Mwathani arogocwo. No ni tondu wa kwenda Ngai wao ni tondu wa make that tough decision
ati hindi oragerera menyamariko-ini you will continue serving God because you choose and so ne tondu no wathurire no gitua itua ria gutungatira Ngai ucio atumire maguru mao magie na mururumo kiugo kia Ngai kiugaga rira mathiaga Samaria kana jeshi ya Samaria yaigua andu acio uria mokite yaiguire yo ni jeshi nene muno yukite ne tondu menyamariko-ini Ngai ni abararagia andu ake mwathani arogocwo hindi uraigua hinyirirekeire muno ne tondu wa gu continue wendete Ngai ucio no ari kwambararia no ari gwikira mururumo acio mana guthekerera mwathani agocwo moke makuria niwe anga niwe agatiwe Bwana asifiwe sana hindi ore menyamariko-ini yo continue serving God digetigira na digimaka tondu Jesu ari hamwe na nie ndina mwathani ndongarathimo tondu Jesu ari hamwe na nie tule nake na ndikonaga mogwati na nie tule nake ikarage moko-ini make hindi iyo ya menyamariko nikuo mundu gwitwo Shadrach, Meshach na Abednego mwathani arogocwo marerwo uhoro wa kuinamagirira muhianano wa muthamaki ugwitwo King Nebukadnezar no makauga ithu tutingeinamirira mihianano yaku mwathani arogocwo na magacoka makera muthamaki atiriri undu kuri thiini wa ibuku ria Danieli ona kungituika Ngai uria twihokete Ngai ucio twacagurire gutungatira Ngai ucio twacagurire kurumagirira ona ngiaga gutuhonokia undu kuri tutingeinamirira mihianano yaku. Praise be the name of the Lord. Kuri andu aria macagurite gutungatira Ngai gutira makania ni menyamariko ehana atia wona wetikira gutungatira Ngai muthamaki ari ukauge tuguikitie andu andu atatu mwaki-ini no riu ndirona andu ni ana na wakana ahana muru wa Ngai mwathani arogocwo ni tondu menyamariko-ini Ngai ni atumaga murio wake Jesu Kristo oke atunyamarure aturute menyamariko-ini yo hindi oraigua mathina makirite gwaku muthuri ucio turaga anyuaga ciana icio cioreire drugs-ini ona hindi oraigua maundu maguikariire ora matagiriire wehoka Ngai ucio no ari gutumira mundu wakana na niwe Jesu Kristo but you must continue serving him faithfully. Praise be the name of the Lord. Na mundu ucio ungi wako emirĩtio ro hau ni Danieli araikio irima-ini ria miruthi na kuu kwari gikuo gutire mundu waikagio hau akahonoka ona aria maikirie Shadrach, Meshach na Abednego mwaki-ini maikirio thande icio cia mwaki matiatigarire mwathani arogocwo koguo gutiari na aya matiari mahonoke no ni tondu aya ni macagurite ni mamenyete no ucio maugite niwe maritumikagira aya ni matuitĩtwo na ngoro cia gutumikagira Ngai wao Ngai ucio honokanagia gikuo-ini akimahonokia mathiko makiaga gutangathwo aria mameikirie nimo mathikirwo mwathani arogocwo Danieli aria mamuikirie irima-ini ria muruthi acio nio mareirwo ni miruthi iyo we ndareirwo because even in tribulations he chose to serve his God mwathani arogocwo na arikorwo twa desire muthenya uyu wa umuthi andu akaratina tuge turitungatagira Ngai biacara-ini citu micii-ini itu kanitha-ini mawira-ini kana maundu-ini mothe maria twetainwo namo na nigetha Ngai ari mucio watu-ini matu-ini agaturathima undu-ini ucio ungi ni twagirwo ni gutungatira Ngai it is when in great need mwathani arogocwo hindi uraigua wina ubatari munene muno ri ni wagirirwo ni gutungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwi hindi mwe andu manekora thiini wa ubatari munene na muno ni ria ciana ire ndu itwarwo cukuru ugakora muciari ndari na mbeca cia gutwara mwana university ona secondary ugagikora thumbukire ona ungikimwira ndetu cia guthie kanitha akaigua riu ndangithie tondu ibatara riria ari nario kuringana nake rirugite ona guthie nyumba-ini ya Ngai mwathani agocwo ni tondu haha riu ni mbeca cia thukuru irendu haha riu kana mundu wina murwaru hindi ria wina murwaru ibatara riu ti kwamba guthie kanitha-ini wiguaga urenda kwamba guthie gutungatira ki murwaru but even in that great need you ought to serve your God faithfully. Bwana asifiwe sana. Na ndungata ya Ngai igwitwo hana in the book of 1 Samuel chapter number 1 kuma muhari wa mbere kurikia chapter yo yothe kiugo kia Ngai gikauga ati ni kwari na ndungata ya Ngai yetagwo Elikana na ndungata yo ya Ngai ri irerwo yari na atumia eri umwe etagwo Hana na uria ungetagwo Penina na mundu gwitwo Hana ndari na ciana kana ndarathimitwo na kugia ciana no Penina ari na ciana nyingi no Hana aturaga nyururagio no Hana ri even in that great need ya kunyororio ni muiruwe Penina ya kunyororio ni andu aria mari thiini wa itura riake maybe ona kunyororio ni ariu a Penina kurigana uria marutitwo ni nyina wao. Bwana asifiwe. He chose to continue serving his God
her God. Athire na mbere na gutungatira Ngai wake. Kiugo kia Ngai kiuga ni mathiaga ciro o mwaka. No we athie ciro, athiaga gathaitha Ngai wake. Akamwira Mwathani ni ndoka. Ihoya riakwa no riria ndakuhoete mwaka ucio ungi. Mwathani arogoco. Wonaga ihoya riu tari ahoetwo miaka igana. Na turerwo ari na ciana. Penina ari na ciana nyingi. Mundu angegakinya kugia ciana 10 ndurona miaka iyo ni mingi. Bwana asifiwe. But Hannah decided to continue serving Ngai wake faithfully even at that point of need. Agithio na mbere na guthaitha Ngai wake. Na riria uri thiini wa ibataro nene ni kubataraga utwike specific before God. Nigetha nake Ngai akamenya ni ati urenda. Hanerire Ngai wake atiriri, Mwathani na rikorwo wa ndathima, uhe mwana na uhe mwana to mwana tu wakahe. Wona wahe mwana ucio ri na tondu ndirenda giconoko giki kana kinyururi giki kinjeherereri, nie mwana ti wakwa. Mwathani arogoco. I want you to see riu kiria kwaraniria ku between Hannah and God. Makiaraniria akimwira kana ona tigakwa, kana no kau, kana no gaku. At that great need, ugathie na mbere na kuhoya Ngai, ugathie na mbere na guthaitha Ngai. Tigetha ugocio gucokerere, no ugoci ni ucokerere ugoci ucokerere Ngai. Na kiugo kia Ngai kiugaga akimwira wahe kana gakahe ni ngagucokeria, wokaga gutungatagira matuko ma muoyo wako wothe. Na kiugo kia Ngai kiugaga kirathimwo na Samueli, na to Samueli muthinjiri Ngai, na to muthinjiri Ngai, muthinjiri Ngai munene. Praise be the name of the Lord. Hindi ria twatungatira Ngai at that hour of need, Ngai ucio aritwikagira maundu manene maria magutuma maritwa maitu matigathario na maria magutuma tutikariganira. Mwathani arogocwo. Hindi yo wacagura gutungatira Ngai, ona hindi yo wina ibataro, Ngai ucio ni arigwikagira maundu manene. Wa muico tukirikia, what are the consequences of not serving God? Maciaro makwaga gutungatira Ngai ri ni mariku? Maciaro makwaga gutungatira Ngai ni mariku? Iciara ria mbere, it is rejection. Mwathani arogocwo. Ni uhoro wa kuregwo. Mundu wothe wanaga gutungatira Ngai, mundu wothe wanarega gutungatira Ngai, mundu wothe wanauga riu ni haria makinyania na Ngai reke mambe matigane. Mwathani arogocwo. Andu aria manauga reke twambe tuige Ngai thi tuonane, kiria macabaga ni kindu gitagwo rejection kana kindu gitagwo kuregwo. Ungithoma Samueli wa mbere 15, kiugo kia Ngai kiugaga ati nake Samueli agita ndungata ya Ngai kana muthamaki ugwitwo Saulu, akimwira riu ni Ngai wa guthurire utwike muthamaki wa Isiraeli. Na riu tondu Ngai ucio niwe wa guthurire, riu Ngai ni agwitite agutume uthii ukarwe na Amaleki. Ni tondu Amaleki ri ni mathumburire ciana cia Isiraeli kana ni maregire mahitukire kwao, na tondu wa gitumi kiu andu acio manine na instructions ciari huthu muno. Unine ciana, unine athuri atumia, nginya aria mari aritu gutire kindu enda gwatigie. Mwathani arogocwo. No nake Saulu hindi ria athire mbara-ini akigua akiona muthamaki wa Amaleki ugwitwo Agagi, agicoka akiona mburi na ndurume ciari noru, akigua ta ici tininagwo. Mwathani agocwo. Agiitigiria. Wona etigiria, kiugo kia Ngai kiugaga ria Samueli yokire, Samueli akimuria atiri, in fact ona ti Samueli uramuria, ni wora atengera. Hindi ria mundu ekete uria gutagiriire aitumaga atari mutume. Bwana asifiwe. Ungikona mundu utengerete ukuhe horo tamuritie, menya ni arakuhenia, ni arakuhenia wagithua. Ni maheni riu, ni ajia maheni. Akuhetete tutari uramuria. Ambiririe uthie kwira Samueli, muthinjiri Ngai ni undumire andu ni niniri othe mbare yo acio maraganite kuria. You get the point? Mwathani arogocwo. Nake akimuria atiriri, naguo mwani ucio ndiraigua. Mwathani arogocwo. Hindi ria twarega gutungatira Ngai faithfully, hindi ria twarega gutungatira Ngai uria kwagiriire, we will suffer rejection. Bwana asifiwe sana. Na nikaba gukwira uhoro uri wama. Ngai akwira njera nino, tiga kwiyethera tucira twamikira. Ngai akwira urendwo wike o, tiga nawe kurehe uge waku. Ngai okaga na uge wake. Mwathani arogocwo. Ngai akwira ni agwitire, tiga kugaga anga nduri uraigua gwitwo wega. Amba witike hau utari uraigua umuragie ni ndeteka ukugaga atia. Bwana asifiwe. Saulu akirwo ni Samueli, o uguo waregana na uge wa Ngai, o uguo warega gwika uria Ngai agwikii akwirire wike, riu nawe uri murege. Bwana asifiwe sana. When we fail to serve our God, one consequences iria tucemanagia nayo, rejection. Uri ucio ungi wi murege we. Bwana asifiwe. Tutikanetikire kuregwo ni Ngai. Undu ucio ungi tucemanagia naguo hindi ria twarega gutungatira Ngai uria kwagiriire, we suffer great loss. Mwathani arogocwo. Ahuria biashara nimboe gutikiru kiruta biashara yajitie guthie thi, na urenda umiki faida tondu nginya mbeca cia nyumba ya mwene ni irendwo. Mwathani agocwo. Gutire kindu kiruta biashara uraigireire 10,000
ugacoka ugakoraga riu handu ni 10 urona ni 5 handu hau no ngiro ni warahisi hatikoragwo hagithie wega mwathani arogocwo no undu uria ukoragwo kenagia muhuri wa biashara akenaga hindi ria biashara yake rathie gikaga atia ikiambararaga ikiambatagira no riria twarega gutungatira Ngai we suffer great loss mwathani arogocwo na kiugo kia Ngai gikauga atiriri in the book of ibuku ria Luka 15 kuma 11 to 32 ni hari na muthuri umwe muthuri ucio ari na ariu eri na muri umwe ri akira ithe atiriri amunengere kiria gigiake mwathani arogocwo aneo kiria gigiake na ni kuri andu metagia nginya indo ciao ihinda ria gwitia ritari ikinyu prematurely bwana asifiwe sana uyu agitiria indo ciake na ithe tondu ari mwihokeku ri na ithe ari faithful ri agikiona mundu ri uyu wake Ngai ndi muoyo ri utagweterera ngigwe ri reke ndimurengere kiria gigiake akineo indo iria cie ciake na indo ndakwendia kuraihu akwendio hau itura na imagine thino yaku yothe nginya mugundo hete muruguo acoke enderie neighbor kana endie hau riu uriganitie na neighbor na indo icio wethete na thithino no tondu ni wamuheire ri you have got no otherwise bwana asifiwe kiugo kia Ngai kiugaga ati nake akiumagara githie bururi wa kuraihu no wathie bururi wa kou maundu makimuthukira maundu magiikara uria gutagireire ni tondu wake aturaga atungatagira Ngai akidecide kuma nja-ini cia Ngai uria maitu twikaga turi thiini wa Ngai no ihinda rigakinya tukaigua riu ni tunogire ni guikara kwa Ngai tukanjiriria kuma tugathie na kou nja-ini na kou nja-ini ni hathara theri iro cio ngi ni hathara piu bwana asifiwe kuuja ni hathara piu andu a Ngai rekei tuikare guko kwa Ngai njamba yathie yorirwo ni indo ciayo ciothe yathire kureithia nguruwe yeriragiria kuria ti kuria yariaga na nguruwe ni kwiririria yeriragiria kuria tuindo twa nguruwe Susani ti kuria ndiahetwo irio icio ni kwiririria yekaga atia no nderi mundu wonekete ungimihe gia kuria bwana asifiwe you suffer a great loss hindi ria warega gutungatira Ngai na rikorwo no tucagure muthenya wa umuthi like Joshua and his family that we will serve our God ona kungituika dikoni aria angi matigutungatira Ngai we tungatira Ngai ona kungituika erodari angi matigutungatira Ngai we niwe wetirwo tungatira Ngai ona kungituika PCMF morisi acio angi ni maregire gukuigua watu ro turakwira continue serving your God wangati atungatira Ngai ona twa gukuigua we tungatira Ngai mwathani arogocwo nigetha ukaheo muoyo wa tene na tene nigetha ndukanarekanie Ngai ucabeta njamba eno ugicoka kwa Ngai riu uwe ukinaga ndahunyukite ngiuma kwa wainga ndahunyukite ngiuma kwa wainga wira muritu minoga miingi kwa wainga ndigacoka gwake ringi hakiri bata uri kuthie kwa wainga utindi ukiina rwimbo ruu bwana asifiwe tungatira Ngai ndugeterere guthie kwa wainga ukae gukuhunyukite ati tuguthambagie bwana asifiwe let us serve our God faithfully nigetha tutigacabe kindu gigwitwo great loss another thing iri andu macabaga hindi na mauma nja-ini cia Ngai it is being brought down kana ni kuharurukio bathani arogocwo kuharurukio hindi ria warega gutungatira Ngai hau uronaga uri ni akuharurukagia he muthamaki wetagwo King Nebukadnezar kiugo kia Ngai kiugaga atiriri Ngai niwe wamwambararitie Ngai niwe wamuhete uthamaki ucio Ngai niwe watumite andu acio a Isiraeli moke rungu rwake mwathani arogocwo ni Ngai wamwambararitie Nebukadnezar tiwe we ambararitio ni Ngai ni tondu Ngai ni endaga kuherithia ciana ici cia Isiraeli ni tondu ni mamuremeire mwathani arogocwo no nake muthamaki uyu ambarario ni Ngai aigwo haria iguru mwathani arogocwo akeigua gutiri uhana take akeingirwo ni roho riu wa kuona atiri andu aya matiui nie ni ngoragwo njekete atia ni ngoragwo njui hindi ri ori kinya hau umenye muthiro waku ni wekatia ni wambiriria bwana asifiwe sana may we continue serving our God faithfully nigetha haria tuigitwo turaigwa tuigitwo mundu niwe wi haria igitwo ni Ngai wake ndukana harurukio kuma hau uri urehwo thi mwathani arogocwo na wa muico it is death kana gikuo hindi ria twarega gutungatira Ngai witu faithfully na ni atwitite tumutungatire kiu kingi tucemanagia nakio ni gikuo mwathani arogocwo wakora biashara yaku aku gikuo natural death mwathani arogocwo wira waku aku gikuo natural mwathani arogocwo ndungatira ari Ngai yaku aku mutiri macemania guku tauni na mundu wiragwo niguo ahunjagia mwana cemania na mundu tocio wahunjagia mwana asifiwe andu makahonoka ageta nginya rutako hindi ria umire kwa Ngai agicemania na gikuo ku agituika kindu gikuo riu kuria irabu-ini njohi-ini niwe namba imwe hindi ria twarega gutungatira Ngai faithfully kiria tucemanagia nakio kana kiria gikoraga cio ni gikuo na hari na mundu umwe wetagwo mutumia wa Lot in the book of Genesis the Bible says atiriria Ngai onire waganu wa Sodom na Gomora
uria woingihite na akigwa andu aya nemamuremeire muno riu mitugo yao igikorwo imagigi maitho-ini ma Ngai. The Bible says ati Ngai akigwa ni akunina andu aya no tondu ni kwari na ndungata yake yetagwo Abraham. Riria muhithuriirie hitho Abraham akenje kwaraniria na Ngai magikeiguana o nginya gugikinya ati Loti na family yake ni makuhonokio. Riu riria magithiaga condition yari o imwe ugithie ndukehugure na thutha. Bwana asifiwe. Ndukehugure na thutha. No nake mutumia ni tondu wotongo uria ari naguo kuria Sodom na Gomora, imagine ati atiga manyumba make, imagine atiga mbeca na thoko yake, imagine atiga ki ndiwe ni ki wiroraga na kuu thutha. Bwana asifiwe. Okorwo ni guthie gutiri ucoka na ki na thutha. Mutumia ucio riria ahugurire kiugo kege kiwa atuikire ihiga ria cumbi, gukire na tofauti ya ihiga ria cumbi na gikuo. Bwana asifiwe. Atuika ihiga ria cumbi ni gukua kuire. Muthenya wa umuthi rekei tuge ta Joshua uria roiga ati ona kungituika inyue mutigotungatira Ngai. Hakwa nie mwene Kimiti wa Gicuki, hakwa nie mwene Eroda Jaga, hakwa nie mwene Mubi, hakwa nie mwene Dumia, I will serve the Lord. Bwana asifiwe. Tuge ati ithuĩ nĩtũrĩtungatagĩra Ngai ona kũngĩkorwo ũcio ũngĩ ndaratungata. Tiga gutungata Ngai nĩ tondũ wa gũtindĩkĩrĩrio. Serve God because nĩ Ngai wagwĩtire na gũtirĩ mũndũ wĩiguaga mwĩto wa ũcio ũngĩ. We nĩwe wĩiguaga ũgĩka atĩa? We nĩwe wĩiguaga ũgĩtwo. Tungatĩra Ngai no mũtungatĩre wĩ mwĩhokeku. Na wona twatungatĩra Ngai tũrĩ ehokeku, twarũgama ta Joshua atĩ ona andũ acio angĩ mauga matiratungatĩra Ngai, ithuĩ tũkauga nĩ tũrĩ mũtungatagĩra Ngai ũcio ũrathimanaga, Ngai ũcio wambaranagia, Ngai ũcio wĩkanaga wega, Ngai ũcio ũrĩhanagĩria kĩndũ na kĩngĩ, ũrĩa arathimire ndungata yake ũgwĩtwo Ayubu. Ngai ũcio no arĩtũrathima, Ngai ũcio ũriũkagia maũndũ marĩa makuĩte, Ngai ũcio ũtũmaga andũ arĩa arwaru mahone, Ngai ũcio ũtũmaga acio mahinyĩrĩrĩkĩire marute menyamaro-inĩ yao. Wona twamutungatĩra, wona twacagũra gũtwarana nake, twatigana na tũkai tũu twĩigĩire, twatigana na tũmaũndũ tũu tũnini twa njambanio, twa njuko, twa mena. Bwana asifiwe. Tondu ona kanitha-inĩ tũkĩrĩ na maũndũ ta macio, twatigana na tũmaũndũ tũu twa cucu, twatigana na tũmaũndũ tũu twakuonaga andũ arĩa angĩ ta matagĩrĩire. Nĩ kũrĩ mũndũ wonaga rĩngĩ we nĩwe mwega, twatigana na tũmaũndũ tũu. We serve our God faithfully. Nĩ Ngai ũrĩhaga acio mamũtungatagĩra mamwĩhokete na njĩra ya ũthingu, na njĩra ya ũtheru, na nĩ amambararagia. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, may God bless you. Thank you. Icoke Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ ya kũrehe iheo citũ harĩ Mwathani. Tũgũtongorio nĩ Elder Gacero and Wangatia. Mwathani agocwo kanitha njĩtagwo wa maitha na rũciinĩ rwa mũthĩ ndĩ mũhonoku kana mĩaraho. Jesũ nĩekĩte ngoro yakwa wega. Ndarũgama haha nĩ tondũ wa group ya evangelism. Na mbere ya njĩtĩtie mbia tũtinagĩa na talk ĩrĩa yaragio group ĩna event, na koguo ndĩrenda kwaria andũ a evangelism njuge ithuĩ tũkoragwo tũkĩmũrepresent ta kanitha, tondũ mission ya gũthiĩ kũhunjia ti ya group, nĩ ya kanitha wothe. Ithuĩ no kwĩruta twĩrutĩte tũthiage handũ hanyu, no nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩthiĩ, tondũ Jesũ erire kanitha ũthiĩ, erire kanitha, nderire andũ individual, erire kanitha ũthiĩ ũkahunjia ũhoro ũrĩa mwega. Na nĩkĩo tũraikaria ta evangelism, tũraigire tũtigwetha ageni na kũu na tũtikũmwetha ona inyuĩ individually. Tũgũka haha harĩ inyuĩ inyuothe, tondũ ithuothe nĩ ithuĩ twathiĩtwo tũthiĩ tũkahunjia ũhoro ũyũ.
wena na ngiri cia kuigana nĩ tondũ wa ciruta rĩrĩa tũgakinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki rĩrĩa gũkoragia atĩrĩrĩ nĩ mwandorire ndĩ korokoro nĩ mwandorire ndĩ thibitarĩ nĩ mwaheire irio nĩ ũkaririkania Mwathani atĩ nĩ ndaheaga andũ arĩa mathiaga kana ona niĩ nĩ nderutagĩra ngathiĩ twĩrĩgĩte gũthiĩ mission last week na nĩ ngwenda kuga kũrĩ andũ marĩ na mathĩna maingĩ mũno mũndũ nĩ mũrwaru ndarĩ irio ndarĩ mbeca cia kũgũra ndawa andũ mena nĩ ahinyĩrĩrĩku even in our society o gũkũ gwitũ tũtarĩ tũraima na kũrĩa nja na nĩ gũgakorwo kwĩna thĩna mũnene rĩrĩa Mwathani agatũcũthĩrĩria matu-inĩ nĩ atwete indo iria ciothe twĩnacio na andũ nĩ magĩte ndawa na andũ nĩ magĩte irio na nĩ tondũ nĩ twagire kũruta indo citũ. Please I beg you in the name of God tũraruta nĩgetha tũhote kũhunjia injili tũigĩtwo Karatina nĩgetha tũcenjie andũ arĩa mekũrĩa Karatina boda mamenye nĩ kũrĩ kanitha wĩtagwo PCA Karatina andũ arĩa mekũrĩa mandagia kĩharo mamenye nĩ kũrĩ kanitha wĩtagwo PCA Karatina andũ arĩa makoragwo kũrĩa stage mamenye nĩ kũrĩ kanitha wĩtagwo Karatina ndiũĩ kana nĩ matũĩ kana akorwo nĩ matũĩ no ko matũĩ na nyũmba nene twakĩte kana maũndũ marĩa mangĩ no ndiũĩ kana nĩ tũmahutagia in the spiritual way na njĩra cia kĩroho koguo no nyende tumagare tũthiĩ stage tũthiĩ thoko tũthiĩ kwĩ boda tũthiĩ kũrĩ arwaru tũthiĩ njera tũthiĩ everywhere nĩgetha taũni ĩno ĩtũigue spiritually ĩtige gũtũigua in any other way ĩtũigue nginya spiritually. So please ithuothe tũrĩ ageni ũka na mbeca icio ciaku tũtwarĩre andũ acio marwarĩte matarĩ ndawa tũtwarĩre andũ acio mahũtiĩ tũthiĩ tũcerere andũ arĩa morĩte nĩgetha tũmakinyĩre na kiugo kĩa Ngai na nĩgetha tũmuonie we are your representative gwenda gwĩta andũ arĩa tũrĩ evangelism andũ arĩa mehumbĩte nguo cia rendi na ithuĩ nĩ tũbahatikĩte tondũ tũrĩ patron erĩ tũrĩ patron wĩtagwo Aris Elder Aris na twĩ patron wĩtagwo Elder Gaceru koguo ngwenda gwĩta acio patron acio aitũ na ithuĩ aya angĩ othe twĩna rendi na kũrĩ andũ marathurĩirwo district marathurĩrwo groups-inĩ marerwo nĩ a group koguo angĩkorwo nĩ wathurĩirwo district ũrĩa athurwo wa evangelism you are part of us. So ithuothe nĩ tũkwambĩrĩria tũrute indo na nĩgetha na inyuĩ ta kanitha mũtũrũmĩrĩre na nĩgetha ũndũ ũcio ũthiĩ wega na nĩ njũĩ nĩ mũkũnyitĩra wĩra wa Ngai. Elder Aris niwe elder witũ wa parish nake evangelist Gaceru niwe patron witũ gũkũ mũciĩ na niĩ nĩ chairperson twĩna Sue Gladys everybody of us eke itoke nake chairman nĩ witũ wa evangelism kwamba twoere mbia acoke atũhe mbia nĩwe tũtongoragia koguo chairman yomba ũke ũtwoere mbeca na ũke na ciaku tũgĩcoka gũthiĩ na mbere members magĩcoka gũtũhe. Thank you. Thank you very much. Tukiurarura mahida evangelist na noe patron wa local church mweno cio ena gridano rohe na mwatake grime rohe edalis gridano rohe wagatia gridano rohe Mrs. Bogo kahena girigire rohe Gladys teacher girigire rohe girimo waja geshoke and Luisa girimo rohe Susan and friends giri kumneida na rohe giriem wejaki rohe mom girida to rohe Vincent kagma rohe Julia giri rohe daktari giri rohe daktari ge giri rohe daktari watene bejanyi giri rohe. Chairman atohe girigere rohe. So members rĩu nĩ ihinda rĩanyu ũkai nĩgetha tũrute wĩra ũyũ wa Ngai quickly nĩgetha to introduce mũndũ ũngĩ wĩho. Please ũkai na ihenya tũrĩkie ũhoro ũcio wa kũhunjia injili. Amen. Kai moto
tunyite kiugo kia Ngai rugamai nigetha tumukai murehe indo. Ni Mungu wangu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wangu, ni Mungu unayeweza. Sema wewe, wewe ni Mungu wangu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, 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 unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, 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 unaweza Bwana. Atuma na special modo special rerutire atuike mugeni witu ni tondu ni ahutitio muno ni mission ira tukoretwo tugithie na no part wa evangelism. Twina Jerry ni worokire aranjira no ende gutuika mugeni na riu Jerry ni we ngwita ni tondu ni oi what our mission do na no ekwenda nake guthiira andu angi. So Jerry uka very fast wiki ogwo ngi urenda na Ngai ni ukurathima. Ni agocwo gitagwo Jerry utimuta tui nä twathite evangelism kuona andu na praise team na ndĩrona ũrĩa ndĩronire na ndĩratiga kwĩmena. Mwathani agocwo. Reke tũhoyage Ngai kaingĩ na tũkamwĩraga nĩagĩrĩire na twa wĩna kĩndũ ũrute na ũtarĩ Ngai nĩagakũhe. Nĩguo twathomithio nĩ Bible ĩno ĩna gĩcũkĩ atũhunjĩria. Mwathani agocwo atĩ wĩna kĩo Ngai nĩwagũkuona, ũtarĩ nĩwagũkũrathima. Mwathani agocwo na nĩakũmũrathima. Ndaigua nĩ gĩcũkĩ nyingire JPRC na evangelism na ndiamũkararirie na nĩ mwaigua atwekigwo kĩega harĩa atĩ ndamũrega na ari no ngaregwo ona itarĩ ona arute agathendi no arathimirwo. Mwathani agocwo ndĩna igana rĩrĩ rĩ haha. Mũndũ atigia 50 yake na kĩrĩa wĩnakĩo ũkaũndeithie na Ngai nĩagũkũrathima. Ngai amũrathime nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na ni na ndũmĩrĩri ya Ngai. Mwathani agocwo ndikemene. Amen. He maguta tawaine jakanage, he maguta tawaine dahoya, he maguta tawaine jakanage, jakanage ginyago ke ohe wendo koroine nyenda nage Yeso ohe wendo koroine dahoya, ohe wendo koroine nyenda nage ginyago ohe thayo koroine urokage Yeso ohe thayo koroine dahoya, ohe thayo koroine urokage Yeso urongega shokago inai hosana, inai hosana, hosana mudhamaki wa dhamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana mudhamaki. Egikeno koroine gogoshage Yesu, egikeno koroine dahoya, egikeno koroine gogoshage gogoshage ginyago. Ngai amũrathime na mwĩke wega nginya mĩciĩ-inĩ yanyu na wiki ĩno yothe kana yothe gũka tondũ nĩ tũgũtũũrio nĩ Ngai tũthiĩ tũkĩhagĩra bũrũri witũ na mũrathimwo mĩciĩ yanyu na ciana cianyu na famĩlĩ yanyu. God bless you so much na mawĩra-inĩ manyu. God bless you. Amen. Thank you. Rĩu tũkwendaga kuonania atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka mũgeni. It's not about money, no nĩ kwĩrutĩra. Jerry araiga nĩ agũka atuĩke mũgeni na nĩ twakĩmũnyitĩrĩra. Thank you. Ngai amũrathime. Asante. Thank you. Thank you. Thank you. Egekeno ngoro-inĩ ngũgocage Jesu gĩgacoka
aria mena taithi aria mwena taithi itikira iguka nigetha tuhoe hamwe. Inai hosana, inai hosana, hosana mothamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana mothamaki. Inai hosana, Inai hosana, hosana mothamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana mothamaki. Rekei tuhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twagucokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwenda ithuĩ na indo Mwathani Ngai tũrĩ aku, na nĩkĩo Mwathani Ngai ũtũthurĩte atĩ nĩ ũrĩtũhũthagĩra nĩgetha tũtware ndũmĩrĩri yaku, ona nĩ ũrĩtũheaga indo nĩgetha ona ithuĩ twaciruta ithiĩ ikarute wĩra waku. Ndũmĩrĩri yaku gũtirĩ orĩ kana rĩ ĩrĩrũgama, na tũgakena nĩ tondũ rĩrĩa watũhe ngoro ya kũruta, nawe nĩ ũkaga ũgatwehereria memenyi mawĩra-inĩ maitũ, ona thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, ona thĩinĩ wa mĩrĩ itũ. Mwathani, mĩrimũ ĩrathĩrĩirwo ĩtũgwate, Baba ũgatwehereria, na ithuĩ tũkamũkĩra ũhonio mwega ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Rĩu Mwathani Ngai ũtwĩrĩte atĩ twatambarũkia guoko kũrĩa gũtambarũkaga atĩ nĩ kũrathimagwo mũno gũkĩra kũrĩa kwamũkagĩra. Reke ndungata ici ciaku mamũkĩre kĩrathimo gĩaku na matũre makuonete mahinda-inĩ me mothe, marĩ thĩinĩ wa cikaro-inĩ ciao, marĩ thĩinĩ wa mawĩra-inĩ mao. Mwathani tũũro ũrĩ Ngai wao, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtũro rĩgocagwo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara through na hingo ciothe. Amen. Njĩtagwo Muthoni wa Njũgĩ, nĩ nyuma programa, na gĩkundi kĩa evangelism nĩ kĩrenda kũmũcokeria ngatho nĩ wĩrutĩri wanyu. Ngai ũrĩa araremeirie Jabezu mĩhaka, ona inyua aroaramia yanyu. May your pockets be replenished 1,000-fold. Ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ. Tũkũrũgama na igũrũ, tũcokie kĩrĩkanĩro vestry na kũina rwĩmbo number 307, iria njerũ na ĩrĩa ngũrũ nĩ 238. Tũrũgame. Ũndongorie Mwathani Jesũ, nĩ mũgeni werũ-inĩ, nĩ mũndũ mwene hinya, Itana guoko gwaku, we mũgate wa igũrũ, ũnia ngoro yakwa, ũnia ngoro yakwa. Ima kĩa maĩ ma muoyo, nderũka thĩinĩ wakwa, narĩo itu rĩa